hakuna shida, shawarma leo. Lunch leo ni shawarma. Shawarma is Turkish food. Tutaenda na mtoto wa kitajiri. Natokea familia kitajiri. Fresh Wamboya na machogololi. Na mashavu ya kumimina. Tuingie kwa magazeti. Tuanze na gazeti gani? Tutaanza na uchambuzi asubuhi ya leo, gazeti la Daily Nation. Ambalo linasema mada kuu taarifa ambazo zimepewa kipaumbele. Yes, ni Marekani na Uingereza. Amerika na majasusi majasusi wamekuwa huku. Majasusi twaje ko yoni ketevejerete gacero kana ihonge niruga mirire ugacero kuria mafuroni ni Mageretha na Amerika na turali horo wa CIA, FBI na M16 gitako M16 ya Britain etagwo M16 matindite guko mu CIA arari guko aretwo William Burns, mu M16 aretwo Richard Moore arari guko na marathi maraikara thi na President William Ruto na wito Nurudin Haji. Ona kwe mundu wa mu FBI uretwo Christopher Rai one marokete gwika ati atondu gatheti ni menyete thutha wa kukuria kiuria giki muthenya wa ira. Ndirori ndia kuria ndiramonete wori ari nation marathie kurora maramenya hau hena headline CIA ndigi ukoro uguo FBI ndigi ukoro uguo na M16 ndigi ukoro uguo na nuga macamania na president uroririe kiuria kiega muno andu a nation maramenya kiurio ni njoroge ni tukwenjera ni tamba tucaririo kama afuga Kenya haha page ya mbere tukerwo ati kimwe marenda gwika marenda guthondeka base imwe ya military kana ya kijeshi kambe ya kijeshi kana base ya kijeshi kuria mwena wa Turukana kungiaga kuure tumatinerie Karwere haria wajia make ho twaga kamugoda wa kumane Turukana ri tumane mugoda wajia make kambe ya jeshi macoke makoiga atiriri kuria Ramu ri ni Ramu ni Lamu ni gukoragwo na Manda base one etagwo guo Manda base haro kia ndagari kweto Manda airport ni marenda kunena nenehia kambio yao iyo ya maneirwo iyo ya kuri ya Ramu macoke na megutucokeria kitwa mekira oguo mekwaria na andu aitwaro ugacero niyo metagwo NIS mamere atiriri nitukumheta bomi yega yakota kuruta wira ya kiriu no na inyuiri mwethirikari ri mwambe mwiki atiriri page 4 and 5 mwethirikari ya Kenya mwiki atiriri tondu hendeto turaigua mwambe mutige cieko ici turaigua irathi na mbere bururi-ini wa Kenya cieko cia kinjoroge wa githiji cia kunyita andu migwate na amwe nginya makoragwo tondu ni tuiguite tu Amerika ni tuiguite tu Ngeretha ati Kenya andu ni maragwo andu ni maranyitwo migwate Kenya na ukaigua mundu ucio ni agirwo na family kana ngemacoka kuoneka kware makuite riu mariorage tondu he kuragwo na he gukua riu thirikari icio cikoiga ni tukurutithania wira na inywe ona maendeleo ni tugwika hamwe na inywe no he undu tukwenda mwambe mutige ndake maka wa makio ni kinjoroge na andu makaga andu ati ndi mokoro uguo ni mokite nginya hindi ya mirungano ya Gen Z mario guku aya iceru ici Mr. Burns tuonani wako uyu ni warire Mr. Burns eterera William Burns ni director wa CIA ni kuga Central Intelligence Agency in America. He first visited Nairobi in January then in June ari goko January days to the culmination of Gen Z protests agicoka giuka goko mweri wa 6 mbere ya maandamano ma Gen Z mambiriria ari goko na kemu FBI ugutwo Christopher Rere niokite mithiko ithano hindi iyo niguo haya riu nake mundu uyu wa M16 ri M16 nake arenda atiriri andu aria mari guku wa Ngeretha ri ni undu wa kamata ici koretwo bururi-ini ri muthungu ni araigua na guoya andu marabdakto athungu aria me Kenya ni maraigua guoya riu arokite nigetha thirikari imuhakikishire ati ndi kuthumbura athungu mena guoya no ria moe gwiceka ni moi kwirora moi kwiyaririria muno runo ndu andu maranyitwo kaigwa mundu ni agwo ri muthungu ndenda kuigua maundu ta macio gitoroka mukunji ni ekurutunga riu maratumire mundu wa maramura thie kwe munene wa bururi akuhakikishira ati thio twe safe ate kamata ici thio tutire ho riu kai ni hinya muno muthungu athungu makinyitwo ni maraheirwo assurance ati ngino kana kuri athungu akuma bururi wa tumete athungu akuma bururi wa Turkey
Anyita kwe maranyitirwo. Aya ni arafu. Ni matiranyitirwo kuna maracokio kwao. Gitonga kiretwo Salaheddin Gulen. Kirahuririo haraka. Marahurio haraka muno mahondoretwo. Rua thungu maraiga igikonde na gacira githe mutiko nyita na ni mujokia kuria. Eni. Ya. Na ni Kenya ni kuria thungu mataumire. Aria ngi magithi. Na kwe matokete guku ni wega. Ya. Eni. Bururi ndacokire kumenya kwe ti athungu othe mathire. Kwe maregaire guku. Na me migunda minene. Muno. Muno. Kana guku. Rimuru. Laikipia. Kurathi nyanda nyahururu. Laikipia na kuungia batara kuthie toramba kana kuguo. Ni uthie torathi na kundu gwitagwo marirare wa bate. Maranches mare makoragwo na ku my friend. Migunda ya ngima kuwata nyahururu tonde ndaririkana ngethi cia mweshimiwa Irene Wacuka chuma ya zamani na njira athomithagio ni mwarimu Kibaki uria urahurukio muthe. Tambe turugame page 2. Page 2 ne ndeto ci kumakia mundu. Hena maitũ haha we na miaka tutirero miaka yake etagwo Salome kama utambe tuone mbica ya maitũ uyu. Oi. Maitũ uyu ndaraigua wega. Mũrwaru. Na arwarite mũrimũ wa higo na akoragwo kuria Kenyatta University Teaching and Referral. Ni njoroge tondu nda ndanathie thibitari ici ire. Maitũ uyu ri ni umwe wa aria mararemwo ni gukinyira utungata wa urigitani uyu gwitwo Salome Kamau ni tondu wa uria kwina mitaratara miraihu iragiririria mundu akinyire motungata ona arihite nyamu niretwo SHA. Arauga atiriri Salome Kamau kuma SHA uyu woka ri mbere hide NHIF nerari hagirwo ni NHIF shiringi 8,500 o muthenya cia dialysis o kiumia cia dialysis 8,500 na ararihagirwo ni NHIF. Ruo muthi arendwo atia? Arendwo erihire o kiumia shiringi 11,000 dialysis. Ne hake yu referral. Imagine. No menye ungeawe ko dialysis manogukua. No guthonga. Nikio maito yaraiga atiriri. Tigai gututwara, tigai kureka kamurere tukue na ihenya niki. Why are you sending us to our graves early? Kama aya. Niona kuma mbere ya mweri wa October. Biro ciake ciokaga 55 80 40 o muthi uyu biro iria aratumirwo arauga ndangihota na ni manjoroge tariu 11,000 o kiumia ni ti andu ngimena mbeca ici. Thirikari yagire kurihira andu aya mundu we na dialysis kana chronic illness iyo turengagwo mbeca ciake to ni turengagwo ithue mwiroreri mbeca ni turengagwo pio cia thibitari arabu ugakora maitũ to ni agithini ko mari no wega wa thibitari iyo ya KU itongoragio ni Professor Olive Mugenda ni maroraga andu biũ kou andu ni marora no rĩu thĩna nĩ thĩna ti Olive rĩu thĩna ti thibitari iyo thĩna nĩ mũbango ũrarehirwo tondu NHIF rĩu nĩ irarihaga kaĩ tangĩthio ĩkontinitara kuriha rĩu kou rĩ thibitari-inĩ yo ĩno rĩ hena mũndũ ũretwo Stephen Karanja aratinda akomete kamũtĩ-inĩ nĩ ruo tondu ndangĩthĩnjwo ena cancer aratinda oi kai ndukandirikanie cancer nĩ yarogire my brother tuthi page 3 njoroge mũndũ mwe kũrĩa kwa iratũ rĩ muru kwa bata Joshua Muthoka Joshua Muthoka rĩ arutĩte ira kwa bata mĩaka 29 akĩra andũ akũu atirĩrĩ nĩ araigua ruo mũtwe nĩ ararĩo nĩ mũtwe na gĩthũri ena ruo gĩthũri na neraturwo aheo rũtha athiĩ thibitari makĩmoima rũtha kambuni ya bata ya Limuru mũndũ ũyũ agĩkua tondu acokire muthenya ũyũ ũngĩ akiuga mũtwe no ũrandĩa na gĩthũri nĩ kĩrandu hei rũtha athiĩ thibitari akĩimwo rũtha akĩringĩka agĩkua rĩu mwĩrĩ wĩtigoni level K hospital mortuary. Imagine korwo nĩ aheirwo rũtha nĩ kambuni athiĩ thibitari ndakuire na kambuni yori ĩkirĩte kitamumu nona aigarurwo nĩ rũkĩrire rĩ athire akurumĩte gũtirĩ mũndũ wamũteithirie agĩthiĩ akurumĩte nginya gathibitari karĩa korwo kũu thĩinĩ ategũteithio nĩ mũndũ agĩkua. He eventually succumbed and was taken to Tigoni level 4 hospital mortuary. Imagine kwa batari muru mundu akahe rutha athie thibitari akaimwo rutha na mwandiki wa rũgano rwetagwo Simon Iciũri nĩ ngũmũmenya mũno arageririe kũhũrĩra kambuni ya bata ĩmũria atirĩrĩ kakũrageria atĩ andũ aitũ kambuni ĩkirĩte ta mumu they declined to comment matingĩaria
Muthoka arahoire rutha atongoria mwiko ima ya Ngai mundu egukuo u mutu ekuago u ati ukahoya rutha na ni arauga ni ndaturwo ni mutwe na githuri rekei thie thibitari akero ndu guthie 49 years old arakwiriire wira-ini tuthi page 6 Joshua Muthoka wakua kuri urutire wira miaka 29 imagine koimwo tu karutha gaitha rimwe athi arakuria agithuri kado maruta kai kabuni no hana kama igwa ndira tondu kurwara gutire jamba igwa ndira turwo ni ha ithito kunjira ngejira nyiruke tigwira wakamira na wirete anene ne menyo rio kuma haha tuthie thibitari wiciragia uhoro wa kwira nene tuwe thibitari riu yes riu ugithondekwo niguo ndirahura thimu mucie kwanyu na kwira nene ati tuwe thibitari yes no ti unjira ni uraturwo gwirani hapana tokinya turikie ruchini timasiajia kugati lazima inoro iendelee hapana riu hau neni get cover akeni ndirona ruo rure ungikona ruo atari njire mwiroreri ni tugucokereria you very right kabuni cimenye andora marikite andu mamenye andu acio ti nyamu yes ni mundu nena ruo na ndangitua turugame page mundu no uge ni araturwo ateguturwo that's a very very sad story by the way very sad haya umuthe niguo cira gukorwo gituithanio ni igoti ria high court jaji aya taturona haha betagwo Justice Freda Mugambi Eric Ogola na Anthony Murima page 6 gatheti-ini ya Daily Nation ni cira uriku megukorwo magitua Njoroge megutuithania kana Professor Kindiki ni agirire kwihitithio haya ni twakinya hau tondu conservative orders ni cia liftirwo last week no riu ri ukomenyeka kana ni kuongererwo muthi kana ni igotinio tondu niki jaji thirikari kwetukira Attorney General na bunge nio mathitangite tondu Rigathi wa Gachagua ri ni aheirwo orders ni igoti cia kugiria kwihitithio kwa kithure kindi ndakana nyue muma ndakana inie thumbi tutatuite cira riu thirikari ni ararakirwo muno ni horo ucio nio irenda watho ucio kana order yeherio na wabere thirikari ira maintain kaigatiriri cira wa deputy president and tower president ndwagire guthikirio ni magoti ba magi kuma high court na court of appeal yagire guthikirio ni supreme court niguo wakiri uretwo muthomithia Nkoru aroiga atetagira Professor Kithure Kindiki araiga jaji atatu matire na uhoti wa guthikiriria cira wa Gachagua wagire guthikiririo ni uguo umuthe thaa 8:30 majajia ni megutua itua riri nikio yetwo D-Day taru mangiuga ni meheria order icio Kindiki no kwihitithio ni rucio Gachagua ndangithia appeal riu ndegugithia appeal already mundu amwihitithie igwiteithia naki ndioi tondu twanona igoti rikigarura maundu maingi ni Njoroge ni hakwa ni ndieciragia no tukinya haha ni ndionete yo riu aikoro aya ni mekuhotana aya mathiite aya petitioners na rio Senate Kindiki na mundu gwetwo Professor Kindiki na mundu ugwetwo bunge ya bururi thitio mathitite makoni mekuhotana itua ria tuo in their favor uyu ni akahitithio haraka muno kwanja taru hau no hetithio ihenya muno utanagia order ndecira boka kwa gubange thirikari ikona mohoro no ni mundu afati kuhitithio muthenya gatagati ga thaa 4 nginya thaa 8 muingi-ini na wetithio ni jaji na handu ha muingi yes etugo ndiroiga na etithio ni jaji munene kana munini wake gikiro kiu ti horo wa kwetithio kwenduma ngwereka undu njera thirikari ndikora na mohoro ma hinahi thirikari ndikona breaking news iko undu wi mubange uko wi hinahi kuri inywe no hari thirikari thirikari ndikona breaking news 27 mungethaniro ni urarega mawira maria maraheo ni president tondu marauga ku ni kuraga mungethaniro ni marathigo rimwe makagucio kerwo katukuhe kawira ni mararega tau he wira urenda guthondeka retwa prime minister gite kiu ni mararegire tondu tukoragwo na kindu gitagwo pure presidential system nikio ona tuna majority na minority riu ni kurendekithitio ate kugia na prime minister tamenya ndo opposition mararegire ate uhoro ucio no ru kamite ya watho thini wa bunge ni itagwo JLAG ni raiga atiriri gutiagirire uguo wa gweta ati andu a mungethanio makoro makiruta wira gwa thirikari aya riu ri marenda gite kiu ri gia prime minister ri gitagwo prime cabinet secretary nigetha tutigathoge mubango na uria gatiba yombirwo thondeketwo uhoro wa kurehe itingesho tondu ni kurehe conflict tungigana prime minister
nĩ kũrera mbara gatagatĩ gake na president na deputy president. Yeah. Haya. Uguo gĩtĩ kĩu ti kĩa bũrũri ũgĩa prime minister kĩriganĩre na mũriganĩro nĩ gĩtĩ kĩu kaimana. Tuthiĩ page no amenya kama gũtirĩ na IBC. IBC ndĩrĩ rathondekwo gũtirĩ kũragĩa na IBC, ma commissioners IBC matirĩ maracario na mehĩrithio nĩgetha IBC ĩrũgamie na yote gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Na kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire kwambe kũrehe thĩna ũhoro wa IBC nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo nĩ andũ erĩ a mwena wa Wiper. Wiper nĩ yatũmĩte mũndũ ũkũma represent. Wiper yendaga Koki Muli amarũgamĩrĩre. Koki Muli. Na kĩama kĩa National Labour Party nĩ kĩaheanĩte mũndũ wĩtagwo Augustus Chalo. Augustus Chalo nginya thĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko rĩa Parties Dispute Tribunal ruling ikiuga mũndũ gwĩtwo Chalo niwe legitimate representative of small parties. Rĩu hena cira ũmwe koguo mwena wa Azimio nĩguo ĩtondũ kĩrĩa Wiper mwena wa Azimio nĩguo wambĩte kũrehe thĩna nĩgetha panel ĩno kana marĩtwa matwarwo kwĩ president. Rĩu he mũndũ rathire igoti-inĩ arathi igoti-inĩ rĩa Kiambu araiga clerk wa aragirĩrĩria rĩrĩ mũndũ karani wa senate wĩtagwo Jeremia Nyegenye rĩ nĩ aragiririo nĩ igoti rĩa Kiambu thutha wa mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ ũgwĩtwo Boniface Njogu araiga atĩrĩrĩ Nyegenye ndũkagerie kwandĩka panel ĩno ngathĩti-inĩ ya thirikari tondũ panel ĩno nĩyo ĩrarĩ ĩcagũre ĩteithĩrĩrie mũtaratara wa gũcagũra commissioners na ĩyoetwo kuma kũrĩ all the interested parties makĩria ithurano ciama cia kĩũteti. Ũguo kĩgiria gĩa tũkorwo na IBC nĩ Azimio. Tũthiĩ page 10 ndeto cia kĩeha mũno kwa mĩeri ĩtatũ mĩthiru Njoroge. Yes. Mĩeri ĩtatũ mĩthiru atumia 97 nĩ moragĩtwo Kenya. 97 women killed in 3 months. Morio Ngai. Na tũgakira thirikari ĩkirĩte nĩkĩo ronio macemania mũthenya wa ira nĩ ta hatarĩ ũndũ ũrathi na mbere. 97 women killed. Atumia mwĩkũ rĩu airĩtu aitũ na atumia aitũ na maitũ matingĩthiĩ handũ nĩ guoya wa gũtigĩra nĩkĩ ndaramenya kana nĩ ekũinũka. Mwana ndũngĩmũtũma nduka mwana wa mũirĩtu ndagĩtũmwo ndangiuma nja wa mũciĩ nĩ kũragwo nĩ kũhĩtwo nĩ thirikari ĩkirĩte kita mumu tafufu nĩkĩo maracemanĩtie ira andũ 97 Njoroge makĩũragwo anyway ko nĩ rũraya mũndũ ũmwe means mũndũ ũmwe tu ũguo tani no gũkũ gwitũ Africa rĩmwe awikast ngĩmena baithe katwarumirwo Africa mũndũ gũkua ti ũndũ mũndũ kũragwo ti ũndũ Africa mũirĩtu gũka wĩra-inĩ kana gũthiĩ thukuru kana gũthiĩ harĩa arathiĩ kana gũthiĩ kĩrabu tondũ ndagirĩtio gũthiĩ kĩrabu ndarĩ sure kana nĩ ekũinũka. Tarĩu maroragirwo atumia atatũ haha Isiri Waris Daud Nusaiba Dahir na Amina Abdurrashad. They went missing. Kija karitu ka miaka 12 Korioki. Nike kiraria what's going on then wa bũrũri ũyũ nĩ kwa andũ marathi maroragwo no karitu kana to save nyake ono akaririkana haya tuthie rĩrĩ rĩu borithi maraigire atĩrĩrĩ ĩno ici ti haro cia mũndũrũme na mũtumia nĩ haro cia wĩkinaĩ yani ũcio nĩ mwaganu nĩ wĩkinaĩ that is not gender based violence that is crime. Na thirikari nĩ rute wĩra wayo wĩra wa mbere wa thirikari is to protect life and property. Page 20 mũndũ ti thigiriri no nĩ ngamba kũrũgama page 14 ũcio kaũndũ arĩa hau urenda akuaga ũguo tarĩ kĩrĩa nĩ atĩa page 14 nĩ mũrĩmi nĩ mũrakaru arĩmi nĩ arakaru mbembe igwĩte thogora rĩu kũrariga atĩrĩrĩ mbembe nĩ ciagwa thogora Thici tuma mũtu ũgĩe raithi mũrĩmi nake kũgunĩka na tondũ nĩ ahũthĩrĩte mbeca ciake gũthondeka mbembe alafu he mbembe cirauma mabũrũri maya tũhaka-inĩ East Africa mũtu rĩu wagĩrĩirwo ume raithi piũ rĩu broker nĩcio iragwĩra broker iragũra ikũnia rĩa kilo 90 ciringi 2,200 nginya 2,700 mbogu ahe gũtura mbia mũno rĩu igacoka igatwarĩra NCPB ikendia 4,000. Yes. Kaya NCPB itangĩgĩra direct kwĩ mũrĩmi igũre 4,000 kwanyu nĩ mũrĩmaga mbembe rũgama page 20 Mrs Maringa tondũ nĩ mũrata witũ akoragwo nĩ shabiki witũ akoragwo kũrĩa kũrutagwo wa kũrĩa gĩtarĩ rĩ nĩ anjĩraga kũu kwao tũrũgame page 20 tuone mbica haha na ĩkĩrwo wega mbica ĩno page 20
ya county ya Laikipia kundu gitagwo Tigithi ward. Tigithi ni ndikuwi. Tigithi ward. Reke twambe twikire mbica ino Njoroge tondu ici ni ikwario. Cia Tigithi ward. Laikipia county ici ni ikwario. Guko urona mwiroreri ni barabara irakwo ni andu marahothire mbia marahothanirie maregurira mahiga. Barabara ino retwo Tigithi Irioko Mare Road. Iga ni handu njui wega biu. Ni ho kwahamenya. Andu itura maracanga mbia Njoroge maracangana mareka harambe make barabara. Niki tondu meturire temereirwo ni magakirwo bara na ndiakagwo. Njoroge, these are farmers, these are taxpayers. Tigithi mundu ngera kumenya haria riri kama unaona ungithie na barabara ino ya wakinya hari na Rumoro na Rumoru ri woe barabara ya guthie Lamuria he barabara wa kiharo riki kia stadium we hau nengagera kwiro ucio Rumoro stadium wa ingira ugo tire ukora junction igiri ukora junction bare tandite on ya right ni uguthi nayo ru hari agatauni kare ugukora kana hari ugukora mbere ri hetagwo mare ni uru gutonya na bare ya guthie Tigithi riu tio no Tigithi ni ko manyata ni ko kurito matanya kundi kwa kanda itagwo Charles Murage andu mahenetio makahenio Jacaranda makahenio makanoga ni kuhenio and we don't know the reason as to why our governor Joshua Irogo our member of parliament Tigithi ni Laikipia riko ko ni kwa mundu gitwa Mwangi wa Kĩonjũrĩ and the MCAs have ignored our pleas. Maybe they have genuine reasons or probably they do not find upgrading our roads a priority. Matiro na guthondeka barabara we muthuri umwe wa riri wa miaka 70 na umweretwo Kirisho aroigatea niyo marahuthira mahiga mao makware niyo mareyakira bara taru muciri ri muciri arajira atia muciri arajira James Muciri ni ora cokaniriria andu mathondeke bara muciri ena boga city yari kuma mugunda muciri ena snow peas niki snow peas ne miji aya ena miji nena onions itonguru ena indo citiarire kuma mucie cioke thoko no itingiuma ikugera ku. By the way, Njoroge na tiende ya mbura maraiga atiriri barabara ni yakitwo hanini ni mundu gwitwo Mohamed Deda Namin uno wari mubunge waku no yacukire kiherio ni mbura igithukangio ni mbura no kuma ndio ndire yarorwo maretie magakaira gavana ndeko igua andu a gavana Joshua Irogo mwarekereria andu Tigithi meyakire bara Mweshimiwa gaka kirorori thano cia akirorori 10 county ukeigire hau nego na kamodi ta imagine yo marahothania mbeca wina ke igana wina ke meri tuthi page 28 wina cigana matano makeyakira bara na ni taxpayers page 28 aremia makadamia good morning tukirekia gatheti ya Nation makadamia kuratuika mariguragwo minimum price shiringi igana rimwe gwa kilo kiharawa makadamia dikana nimo gokenio ni horo uyu no igwa thiko cia middlemen kana broker ile koretio Kenya mali arimi ati ni ciathira ni ciathira happy days of exploitative middlemen looking dimmer daily broker ni cia broker wa gadania kana rito citaga nguta no ndathi kuria kuritagwo ciera ni kuria kuritagwo karatina nderirwo ciitagwo ngimbo kuma citaga ngimbo riu kuratuika thirikari ni guthondeka bei iyo bei ya the fuel ko ciringi igana rimwe gwa kilo imwe riu no igwa broker ni ciahota na no broker stock ya broker ni memory broker ndikona stock ni kuririkana tu stock ya broker ni memory ni kuririkana ukaririkana he andu erirwo kindu kirendio na mundu akurite ni nda kugura kindu riu uguo niguo turakirwo uhoro wa makadamia neno ni direct tukondo twarie muno Njoroge ino uhoro wa makadamia ari mukuwe no ri tutakahwa kana macani Nderwo ni mundu gwitwa Gatere ni umwe Gatere we wito Gatere Paul producer wa mugabo wa muri ndamu na Gatere mundu mwaga muno ajira snow peas ni miji cia makombe thengi mundu Gatere ni kwirora Gatere miji cia makombe Gatere mundu wa fata muno miji cia makombe super producer riu andu ku Tigithi ri matingiota kuruta indo migunda ni barabara marehothinia bia marahotha mbeca mareka mucango make bara na ni mararengwo igoti ni marihaga mena governor mena mweshimiwa Tigithi ni Kenya
ya ti Somalia tutiari horo wa nja wa bururi uyu no riu no meyakire bara tondu ne matiganirio ni thirikari ciao thirikari nene na thirikari ya county matiena shughuli na andu acio arimi acio itu wira wanyu ko guikia kura muikia kura ri mathina maria mwina magutie mundu marumboyagia na ni giconoko kinene muno Njoroge ati andu marahotha mbia make bara ni ndacoka nderwo ni Charles Wangodu ya US na mundu gwitwo Lawrence Dekere ati mundu uyu retwo Christopher Ray ado no turamo guthoma maritwa mau ti maritwa tumenyerete Kamau na Njoroge na Masi tera muthungu mwaku wa kwira mutaratara Ora mateta kuganya stadium ega na yayo stadium matire nyi na nyi turekerie twacokera na gatheti ya The Standard. Bona weo Kasongo eragwo bona weo Kasongo bona weo mubali nangai edo Kasongo aregaire bara neno ni miruthi ukite guka riu akiro bona weo no nyona tari kuriganiro no ingirirago gutikiro ikiriganiro tangi tamakaniro no ni muruthi no karegera bara we ngiri na niwe ngiri guthukaga kuma nginya haria kariganirwo no rainirwo Kasongo bona weo riu rero cio ngathinya hururu private mission private and highly guarded secret no ingeka kiruga mahuta au nire handu hega ri ingire ya kanyamari kahutiro ri dikigethura ukigeithia andu ari atatu no ni private mission 2 days koigeri nyahuru tikondo ingirigwo muno turerwa atiriri KRA ri niracuthia mbeca ciaku tariu thaici no makorwo ni marona mbia iria macenjerwe nacio thimo-ine ni mararu riu makora nduri marikaga atia tanjikira ngiri mwe tuna kana mekuona ndiri riu ri ungera mundu wina ngiri ya spare ucio ni mutongu riu Njoroge ri nona tu mweri cigana umuthi mweri twendi mweri 31 haiya mweri 31 gwe kindu ni goko ikinyaga mweri 28 aria marihirwo 28 kahe kindu gitigarite ni thiru na thiko igere guthira atiriri kiratigara ona thirikari nditigagia kindu thirikari inukagia mbia rukura tika thirikari riri Kamau ina mahuthiro maingi nyandike haha ira atiriri ina increased government spending no kuongerera mahuthiro increase and limited revenue generating rugamira hau nirongerera mahuthiro no kuria iraruta mbeca cia mahuthiro maya ari ni gukunderu rwikona atiriri yuke na kiundu kireto aggressive ni kuga atia aggressive ni kindu gitari na kuigua tha gia kurehe mbeca one haha atire kuigua tha ni gukana ucamba no rume muingi muno no huria ndaka nigetha ndore ngigitagwo abrasive yo ne mbeca cia riri wa githinji cia increased government spending why don't they decrease the spending manyihanyihe ikeno kama umo mashara wako ngenyiha ri mundu anyihanyiha ikeno onyihagia ikeno mabataro mangiingiha ma mucie ri onyihagia bia ingigwa ungithione itari ratigirie ngirigire na next month wone ratigie mwe nyihanyihe ikeno menya kana ni bypass irani na bia ciaku thie maguru menya kana ni haria senior wewe ndirike nikuhurwo menya ni harani na mbeca weherere riu KRA irenda iheo mahinya na tamya KRA ni yandikire mabengi no horo wambirie na president yambirie akiuga atiri gutigikorwo ati akenya arĩa na pin ni kuga KRA pin ati ni milioni 7 na aria marihaga kana aria macenjanagia mbia na M-Pesa ni milioni 30 akoria atiriri aya milioni 23 meku na mbeca cio ingikinyirika atia riu KRA ni renda email number nona thimu ungigura thimu ni ri tunamba turia twetagwo tume taxes yayo tunamba tu twanyitithanio na mutambo wa KRA na bengi urimenya go ginya hari uri ginya iria wa mbeca iria wanahuthira na hau kabere one ginya ndeto wanaria na hau kabere ciothe iguciruta ciothe he January mitambo ya M-Pesa yagwite na ndo bakira Safaricom atire inyu no korwo mitambo ino yagwa nigetha mutwendie gwe KRA Safaricom ni acokire kiuga asha makirega makiuga tiguo makiuga ithu tutire handu turari ni mitambo irario mithuku na twamithondeka makiuga KRA is a separate business entity and Safaricom
And M-Pesa specifically is a different business entity. We cannot share the data of our customers. Na kana karia gatongu ha ni M-Pesa nigatie kugio kana gaka ni kega tondu gakura umenyaga irigatie giciaro ni Safaricom goka gakura ori kerera kahota kwirugamira na kahota guteithagia nginya aciari ako Safaricom ri riu riri kenda kugia mutumia ri ajia gucagurirwa mutumia urige kuhikia muiretu uriku woi mutitigane mana M-Pesa no hena kiuria kingi kiria yure kingi horo wa data privacy tondu kama unigetha umenye Safaricom tukiminegera mbeca citu ri na tukiminegera tukigereria mbeca citu mutando-ini ucio ri twikaga gutwena intention ya riri ati ucio ni ukorwo imuhithe yani ni ngukorwo protected to information yako one utoigare gutie mundu ungimenya itoigare gutie mundu ungimenya no ru ikorwo ati ugucoka undu ucio thio nengerwo kuri andu angi mangihuthira uru data itu ta Kenya ri na guku nja ihana ati ingikuo riu president augire ati arorire akiona atiriri o muthenya ri ni gukona transaction cia kira milioni 30 cia M-Pesa no ndore registered ni milioni 7 transaction ici ciothe ri kayari ndirona mbia kwaja kumairira mwagwithire finance bill ndire na mbia haya arafu ri kaundu kake ndacokire kuona none ino turihaga nayo wagura indo supermarket bill na tiru ni amwe marehereire amwe marakora ndi hakaci nie kana uthi haria withdraw one riu kuti kunina kana gaka kuti kuraga mwati guita mwana na nigukageretia umenya ginya yonagwo revolutionary na uko thiri na uko jaya wa Kenya ri yendetwo muno undu cio wonekaga wi kindu innovation itari yoneka no ithio ni kuhura ni ta mwana waku na guku jendetwo ma ni andu no inuka mucie utidoke muhura na niguo kendetwo na gukuja ni andu kana kega niguo gateithiria andu aria niguo gateithiria andu aria no ngainuka mucie ni gukarumia woi ruka muhe ukinya handu tigage bia mit kaudro-ini eni ugikata mutitigane mana M-Pesa woi mutikame huti mutitige tamaka munene wa mafengi guku bururi-ini Kenya Bankers Association araiga ni marandikiirwo marua no ni maracoka makeyuria atiriri kairu ndu gutukinyia hama we are reviewing the details internally to ensure that all technical and operational considerations are well understood auto gucoka kashi fari starting next year ugone kugali kama kwambiriria mwaka uyu ungi the government will have a database of all mobile phones in Kenya thirikari igukorwo na maundu mothe gikabu-ini kimwe gia thimu ciothe iria cie Kenya na kucimenya kunyitithio na nyamu yo hire itagwo IMEI yes this will provide the government backdoor access to phone users activities including location patterns transactions and communication history thirikari igukumenya we uko wiruhi-ini rwa thirikari yo irimenyaga kuria uri niki ureka becha wanahuthira becha watumirwo na mwaririe nao njoroge ugitumirwo ngiri uguo tu ya raji no ngigutumira gakiri karaji mundu ngindumira ngiri tari uguo kunyitanite uguo pio na ndamake ni mundu ta uria ni mundu ta joka githunguri ndi joka na ni joka udumire no andumire ngiri no gutumire ngiri araji igitumwo guo ni uritaragiria ni yake niki gia tumotumirwo na thirikari ikoretwo igicuthia nona ni kindu ikoretwo ikimereria mata kuheo kanya kau ya gwitikirio kuingira thimu-ini ya Kamau ira ria atumirwo no na maririe nao thirikari ikoretwo ikienda guo muno tuthie page 6 hau he kunyitana Kamau hau ni he kunyitana page 6 kuria ni ndeto cia Rigathi wa Gachagua na rito abrasive ningi rira cokio gathiti na abrasive ni tuonire ni mundu wa kwihura githuri Tiritwa riega ukigwa ta imagine kitu magatheti no itaga Gachagua abrasive atiga ngugure kitu abrasive areto abrasive Gachagua abrasive tiritwa riega tikindu kiega abrasive meaning ni kuga atiriri showing little concern for the feelings of others kana mundu hash ati mundu taiguagira ari agitha ndio ritwa abrasive ati manu ereherera mathina trouble trouble for himself from day one ginya mundu gwitwo professor Gitile Naitule raiga atiriri aria mego ku Mount Kenya are educated and know how to take revenge. They clearly know who the enemy is and the day of reckoning will be in 3 years time. No igora aiga no gacoka kaiga atiriri maundu mamwe Gachagua rekora na mori ni makwika atia ni makwireherera arafu ri acoka ongerera atiriri kaundu kangi nako ndarigo kana niguo ati kuri ona andu guku kirima-ini marakenerera kuhagurwo gwa Gachagua metereire kuona Professor Kindiki anengerwo muthigi
kana anengerwo ucio ti muthingi ni kira ni utongoria anengerwo anywa muma ehitithio kwendu mekurara makinyua ni gukena arakena ni Gachagua Mount Kenya kwina andu marakena ati Gachagua ni areheririo kurio andu marakenerera muru wa nyina akiona mathina maya riu turakirwa atiriri thina umwe Gachagua ambire kugia naguo macinda githurano ri athire na mbere na kuhura andu wa opposition andu Azimio andu angi atigire bara icio riria aramabataraga matirari ho one agicoka riri handu athondeke oe giti giki guthondeka bridges across the country athondekire okire matu agakorwo wathie turukana matimoe athie taita ndoikaine na bururi wenda gukamenyekana kundu kuingi na guothe tuone bica page 2 Njoroge ya kundu gwetagwo county ya Kajiado page 2 tukurikia na bica no wa githinji ndaugire ndigagukararia guku ni page 20 guku ni page 2 kuria Kajiado ciana cia thukuru ora iratheneka ni mai ma kunyua mathina ta maya tutibati ukorwo twinamo makiria miaka 60 kuma twagia na wiyathi mwiroreri wone mwana wi haha aranyua mai ta mburi muberethi uturikite niho uturikire niho aranywira mai aranyua ta nyamu uria nyuaga mai na ni kairetu tuiretu na kahii ka thukuru witagwo riri Oloika primary school in Kajiado County niwe ndwagirwo kunyua mai ta nyamu wagi kunyua mai na gitio ni na gikombe kana kiria kiihuri no ti kunyua mai ta nyamu aranyua na mai na mburi imagine ona turitie maru aranyua mai ta nyamu titi wega gwitu ni uru kunyua mai ta nyamu riu ri ni thina uria wi Kajiado eno na ni he undu ndigagwo niguo na ni muri ndeithia ide mwemenye ni kikiria kingi kundu guku kwen NGOs nyingi muno na donors aingi muno kabese cithia iriaga ku tondu wigua he mbeca ciareho ni dona he agani jo fulani woka agane huthie ni atofora mai kai guthiaga hatia ndegure hinde ya covid atiriri thirikari ni ya rogama pijithiri hani ndiroima thirikari ni ya thondekire mutaratara ati thukuru ciothe ikoragwo na mai ciana ikona mai ma kunyua mai matheru maheo matangi na mai matonyio thukuru ciothe cia thirikari ruo yanona gwacokire gugithia ati guku ni Kajiado thina wa mai ciana icira ngoa handu uguo unaona kairetu gaka ni gucuna karacuna ruthi handu towe turatata haya ugithi page 3 he muho uthiete igotini niki renda atia na tabarira ya kibe arenda kuria njera-ini ri maheagwo thamaki na maheagwo thiagi majarini thiagi etiko page 3 maheo thiagi mugate hakwo thiagi njera na makaria thamaki tondu raiga atiri njera-ini ni gukoragwo na andu tondu menjera mwago njera-ini citu ni gukoragwo na andu amwe akuru na amwe arwaru na no marire irio special diet nigetha maheo special diet tariu uyu aragwa ni murwaru HIV na nutritionist wake ni amwirite ariage thamaki riu ni kirona hena kabisa ga thamaki ya ni thakai ga thamaki kau kwagira hau ga thamaki ni kega gaka kwanja ni uria ga thamaki ni ndia thamaki na ni ndiaga riu arenda marugagirwa ujera nona njera mariagio ariga atiri ona ngoro mwe guko njera nitwagiririo mithiire ati ndungithi hare hothe rathire mutingituma ninge kihoto gitu gia ati gia guikara tutigikara in a cruel inhumane and degrading environment marauga ni monete tabarira ya irio to githeri ni monete tabarira ya njera-ini citu na ni monete tabarira ya mirire miega riu magaki makagona ithio kujera turenda kuriaga thamaki teno ikarugwo makaria thamaki andu aria menjera na makaria kahutiro marenda kuikara maisha mega menjera yes wa githinji niguo tama message igire tuhumuke nigetha ngicoka ri tugukorwo na Fred Bogua wa Kahura wa kambuni ya Golden Dreams Landed Properties Limited. Dr. Paul Kifisho ni mundu uhigirire maundu megi uhoro wa kigina araiga atiriri Kamau the government is shooting itself on the foot. Instead of enjoying the taxes they have been getting, they are now stifling the avenue. Tondu gacira karia gatumaga makinyire kagituma makinyire igotire ni gaka gaka na gaka tuiga getagwo M-Pesa. Rukana gaka na niko thirikari ngeta gukinyira mbeca nako yakagia ri thia nako gati gucaria undu wa gwika ati hau agicira hau ucio ni mutaramu wa maundu megi horo wa kigina naonete kuraihu
avenue ĩrĩa thirikari ĩngĩhota kũngania nayo mbeca nyingĩ rĩ nĩ M-Pesa ĩngĩcoka ĩgie mũndũ wa M-Pesa rĩ ĩgũcoka yo ui mũtitigane na M-Pesa mũtitigane nake mũtitige kwagagia M-Pesa andũ aya mũthuri ũngĩretwo Simon Ndirango aranjĩra atĩrĩrĩ how will KRA tax M-Pesa yet the money transacted does not show the profit made taru kahura ngĩ ndũmĩra ngiri ĩmwe no anjĩre Njoroge nyua cai ngiri ĩno ĩmwe rĩ ta ndũmĩra ngiri tuone niĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Mũnana Moses Mũirũrĩ wa Mũnana rĩ nĩ MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Theta coke tũkorwo thaa igĩrĩ na nuthu twĩna mũndũ wĩtwo Ann Dr. Ann Kamunge tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũrimũ wa arthritis by the way Mankush ta ndũmĩra ngiri ĩmwe tuone ũrĩa ĩrengagwo ĩtigo tuone ũguo rĩu baita yaku nĩkĩ hau na tarũ rĩ nĩgetha Mankush athondeke mbeca icio ndarengetwo igoti nĩ one agĩtũma rĩ githĩ ndararengwo niĩ ngĩthiĩ kũruta rĩ githĩ ndikũrengwo mũgũtũmĩri mbeca na rĩu ngĩgũtũmĩra mbia Kamau rĩ niĩ iria nĩgetha cingĩre gwakwa nĩ ndĩrarengetwo igoti one arenda ciakinya kũrĩ we irengwo nĩkĩ njoke ndathiĩ kũruta harĩa Hanjeri rĩ nengwo taxi maita maigana haya good morning kahũroka twenderie mũndũ